Kabica gaka ka Hedi Nderitu nĩ kanyitanĩthĩtie bũrũri mũno. Kuna picha fulani hivi ambayo imepata kuachiwa katika ukurasa wa kijamii wa Eddie Nderitu, ambayo ni moja kati ya picha ambazo zimeunganisha Wakenya na kuacha wengi wakiuliza Hedi witũ athiĩ kũ tondu Eddie ameachia kapicha fulani pale na akauga atiriri, "Little weekend getaway," eh? Anasema aka ka weekend sihitaji kuwa Boston, nahitaji kuwa mahali hivi nikipigwa na kaupepo fulani hivi amazing. Je, Eddie Nderitu athiĩ getaway arĩ wika kana mena ciana kana Eddie Nderitu ena mwendo wake mwerũ? Je, Eddie Nderitu ako na mtu wake mpya wanaenda getaway mahali? Tondu amesema little weekend getaway na akaachia picha na ndĩrona arĩa thĩinĩ wa comment section andũ no mararia mũno, andũ mena maũndũ maingĩ makuga. Unajua from catching matatus to catching flights, ndivyo ndivyo wanamwambia. Ndĩrona haha Muthoni wa Kiruba aka Baby Top akiuga beautiful. Honorable Peter Salasi anasema east to west, home is the best. West Salasi rĩ ũramwĩra home is the best nĩ ũĩ arathiĩ kũ? Evangelist Lucas Tunje Ministries anasema you are favored. Flo Flows Mwangi anasema the way I love and always pray for this woman, naona God restoring my marriage soon. Whoever bewitched my husband, let me tell you for free. Ciene inoragia itina. Wairimu akauga enjoy every moment of it, gorgeous mama, you deserve it. Rona mwiha wa maingĩ akiuga kidogo kidogo, uone headlines ĩndĩ gũcokerera bũrũri-inĩ. Wethi wandĩke ũguo. Masai wa Kajiado akauga very strong woman. Prude Cherono akauga you have no idea how beautiful I am, so so happy. Mugane Cecily akauga wow, very smart, enjoy your weekend. Jackie Mwangi akauga very strong woman, safe flight mama. Anaonekana Eddie Nderitu alikuwa akicatch flight heading to somewhere, nakio andũ maraciũria atĩrĩrĩ, Eddie Nderitu rĩ athiĩte kũ? Arathiĩ anaenda state ingine kule US ama ana catch flight kukuja kuona watu weekend hapa Kenya then arejee huko Marekani? Kĩu nĩkĩo kĩũria andũ aingĩ maraciũria haha nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nawe ngakũria rĩ, ũrona ta Eddie Nderitu athiĩte kũ? Juu mzee alirudi, mzee Samido alirudi 2 weeks ago, one week and a few days ago Samido aliland Kenya, na kutoka land mambo yake hajakuwa hajapost anything in regards to him and Eddie Nderitu, but you know what, venye tunasikia there are rumors na kuna, kuna kanyoni mundu nĩ karatwĩra atĩrĩrĩ, ni kana kwamba mambo yalikuwa mazuri baada ya Sami kwenda kule. Wewe unasemaje mtazamaji na msikilizaji wa FM Show KE? Ndĩrenda ũtigire comment yaku hau thĩinĩ wa comment section nĩtũgũcithoma. Na pia tutakuwa tukipeana big up kwa mashabiki ambao wanaachia comment zao hapa ndani ya comment section. Tuungane in our next video dao. Hii ni FM Show KE.